Nyoka fiari na ithako muno ni kumurora uguo ri na maitho makwa ni ngukwira no ni akoragwo ndagitari wa riri wa ngoro no cio ni ndu wa bata muno ni ndagitari ngoro ni tugatigirwo guku kuki kigo kia Ngai ni tawero cio mwana witu ni nguruta na rwendo na ni thengu ni support na kuhagura ni tumaga thii ngahoe kaingi ndagitari nyoka fie haha na ndagitari akoragwo akirora uhoro wa mahindi na ndenda umuthe turakarire thi na kuria turauga tuwe a different angle ni tondu ithwe ni twagire imwana citu na iritu aitu na marike cukuru ni tondu wa wagi wa mawira mundu agathia koya karuni akoya gatuthi gake oya gatuthi gake agatuika ati ona ndanatwarwo through proper training nigetha atuike ndereva wa nduthi tugatuika riu mitino ya ingehire ati nginya twina mathibitari mena wodi cigitwo kando nigetha irumbuie andu a mahindi reke turore uhoro wa ithwe na uhoro wa wingi wa arwaru aria maroka ni tondu wa mitino ya nduthi no horo wigi maine handling itu nigo tukwambiriria oguo buga nyoka finema ati anake aitu ona iritu aitu ni maingirire thiini wa utwarithia wa nduthi na tugaga thiini wa utwarithia wa nduthi ri ni ta waingira thiini wa kirathi kiria tugaga gia kuji-expose kuri iria twitaga road traffic accidents na icio ikoragwo ikirehwo ni kindu twitaga carelessness thiini wa barabara citu koguo ni twiraga atwarithia nduthi ri reke ukorwo ukimenya nduthi ino uratwarithia ri we ni we body na we ni we ndereba koguo ngiaga kwimenyerera ri ni tukugeneria twitaga accidents ni mekugia na trauma na ni magukorwo makiunika so ni tuthie direct hari mutwarithia wa nduthi ati riria agia na ino twitaga accident niki ni kuguthwo aguthagwo na hau ni magiaga na iria twitaga fractures koguo ni mekunika mahindi na tondu mwena wa mahindi ri reke twambe twariririe uhoro wa mahindi maitu uria magirwo ni gukorwo me strong ati ona we mutwarithia wa nduthi na nituga mwiri waku wina mahindi maya ni mo body yaku ri no makorwo me strong ati ona ungigia accident ri ndukugia na kuneka kwa mahindi muno tondu mahindi mari ni strong tugaga mahindi mathondekagwo ni indo twitaga minerals mahindi magirwo ni gukorwo me momo fio ati ndungiriuna ona ringiga na ka pressure kadogo ri ritingiuneka ni tondu rina minerals cia kuigana minerals ici ni tairiko ni tiria twitaga calcium magnesium phosphates na vitamins icio ituthondekagira mahindi maria momo fio now riu no turera atwarithia nduthire nigetha ukorwo wina mahindi momo ri reke ukorwo ukiria wega irio irarehe minerals icio twari uhoro wacio irarehe vitamins icio turari uhoro wacio ati ona ungigia kuguthwo hanini ri no ugukorwo wina hinya ndukugia na fractures nyingi bas twina ndagina calcium teroro twambe turore how to get mahindi mau mega ati ni megwitiria ga pressure ati kanini wagwa ti ati no nginya tunike ni tondu mahindi maitu ni momo tondu ni kuga tukona mahindi matari na mahinya wa kuigana nikio fractures hihi ciikikaga kuria na ihenya uguo twina ndagitari anio kabi guongerera kiugo ngukwira horo wa itura rimwe ri kundu gugwitwo Kiambu ndirerirwo thiini wa anake igana rimwe aria matwarithagia nduthi gutiri mwanake ona umwe utari cuma thiini wa anake igana rimwe gutiri mwanake orona umwe utari cuma yagwire na nduthi akiunikira haha ithagathongwa-ini kana ha muthimo-ini kana iru kana ona ugigakora haha na unikire haha uguo ri thiini wa anake igana rimwe gutiri mundu utari cuma igana rimwe 100 tajira atiriri no ngiuma nyoka fi ndagitari uthie Kenyatta he wodi ikoragwo hau no wiguetha ungiuma uthie Kiambu to ne thia haria Kiambu thibitari uthie hau no wiguetha ungithia Thika na we ni njui mundu wa Thika ni ukumenya uguo ndirakwira uguo mitino ino ya barabara ya nduthi uhoro wa nduthi uhoro wigie ngari ni rehete githina ke tobe twikiri hanini na ndagitari igetuma mahindi maria makorwo me strong ri gukorwo kireithio iria tugaga like cia junk food ri mahindi ni tugutha mahuthaga na ni twendaga tukamenya atiriri kana muthikiriria witu turari uhoro wake kana wa nduthi ri ni ati angimenya mahindi make ni manjitie gukorwo makihutha wa mbere mahindi ni makoragwo makigua heho
wikirite nguo ni ta mweri-ini wa Januari kana wa February ria gukoragwo na urugari no mahindi maria ni gukorwo maraigua heho kuria maguru-ini ni magiaga na kaundu twitaga ga kuganda kana makaigua ni ta marahia dalili cia ngikorwo ni aracigua ri ni kumwira mahindi make mena thina na ni makoretwo mahuthitwo koguo wega ni athio ni ndagitari akorwo akirorokane na minerals cia kuigana na turario horo wa andu a nduthi uria magiaga na accidents rimwe ni magiaga na accidents haria bara-ini no uria ukire kumaokoa ri no uri marehera thina muingi muno hindira twaria iria twitaga trauma ni undu wa road traffic accidents mundu uria urutaga kana mundu uria wa mbere kuruta murwaru uria haria scene of accident ri ni agiru ni gukorwe mundu uramenya koguo muthi ni toka ku enlighten andu aria mangikorera hena mutino mundu ucio agirirwo ni kurutwa atia one agikorwo ni mundu conscious ri ni mukumoyanira kama kawaida no agikorwo ni atuika unconscious dareigua ndungikorwo kimenya niko agia na fractures kana niko agia na trauma thiini wa mwiri wake na andu aria maingi makoragwo me unconscious dareigua ri kaingi ni makoragwo na iria twitaga head injury koguo mundu tocio agerirwo ni kuoyanirwo ta one piece what do I mean ndakaunanirwo okay in fact ona kaingi tugaga atiriri angikorwo ndure na medical knowledge ndwagirirwo ni kumuruta okay not unless hena mwaki tondu kaingi tukimaruta nirio tukoragwo tukiongerera thina muingi ni tondu ni magukorwo magithukia twitaga the spinal cord koguo mundu ucio ndagirirwo ni kunanirwo agirirwo ni gukuo like one piece anyitanirwo miena yothe gutire handu mwiri ucio reyuna kana ugekunja so ugo niguo togo gukorwo tukimaruta now hangikone hakire na ambulance ri thindikire na aria twitaga the medics ni megukimutwara thibitari na agikinya thibitari njegari all our hospitals are well equipped na ni gukorwo akihudumiro wega now apart from gukiaria uhoro wa andu a nduthiri turi ona thikiriria ngingi mami witu na shushu witu na to turaria uhoro wa mahindi no nyende kwaria nditiritie kana nyitithetie kinyi uhoro wa mahindi dalili iria tukoragwo tukiigua thiini wa mwiri igakorwo igitwira twina thina wa mahindi all right Jeff go ni turatorana nawe we twi hamwe nawe ni ndi nawe igana kuigana biyo uhoro wigie andu aria akuru a maitu a baba witu oro na ithu turete ru hau handu iria cio ni tumite o genzi ni tumite genzi koguo na ithu ni turatwika candidate a mathina a mahindi ne risk ya kugia mathina ma mahindi na hori utugaga merimu ya heho kana merimu ira tugaga iratuma mahindi na joint igakorwo igetura now structure ya mwiriri haria mahindi mokagira ri na wira wa mahindi niki ihindi nirio twitaga the framework ya mwiri waku koguo nirio rikoragwo rinyitithanitie nyama ciaku kuu thiini ni kuri ndigi cietagwo ligaments na tendons na nicio igiaga na thina hindi ria twagia na mathina ma accidents dalili ire kuingikorwo ikionania twina mathina ma heho tondu andu aingi athikiriria murimu tugaga ni thina wa murimu wa heho no ithu twitanda madagitari ri tugaga ni mathina ma arthritis kana tugaga ni guturwo kwa marungo ni kuri mithemba ya arthritis no ciothe ri ikoragwo ikirehe thina wa guturwo ni marungo kwe mundu toy kirungo niki nira tugaga it's the joint haria mahindi meri matungana matuthondekagira kiria gitagwo kirungo function ya kirungo ni gukorwo ikirehe kindu gitagwo mobility ati ni ukuhota guthie tondu ni watamburukia kuguru kou marungo mothe matamburukana ability ya guthie ni iteithagiririo ni iria twitaga the nyama koguo guturwo gugukorwo kwi mahindi-ini ni ugukorwo giturwo ni joint na ni ugukorwo ni giturwo ni nyama so we guthie kwi ndagitari ri mundu athiaga kauga tu ni ndiraturwo umuthe ni twamathomithia atiriri ni ugukorwo giturwo niki ni kirungo ni uguturwo ni nyama na ni uguturwo ni mahindi guturwo kwa marungo ri guturwo kwa nyama ri na ihindi ri ni tofauti I want to give a very good example ya maru. Maru ni marungo. Maturaga atia. Kaingi maturaga kiroko-ini kana hwaini. Waturwo kiroko-ini tondu hwai uraire ukomete. Koguo joint yo ndiramuvaga iranyitana. Irungo riothe ni rikoragwo na kindu gitagwo ngirithi. Ngirithi yo ni etumaga irungo riria rikorwo ri flexible ni tondu ni riranyororokana.
Riria wakoma Yes. ngirithi ĩrĩa nĩ mataga. Okay. Ngirithi ĩrĩa ĩkaremwo nĩ slide. Koguo rĩrĩa ũrĩtua gũthiĩ rĩ nĩ ũgũturwo nĩ irũngo. Rugamĩrwo hau. He mũini wĩinaga. Etagwo Kanda King. Ũrĩa wĩina Kanda King. Kinya thĩ akagwa thĩ. Nĩwamwona? Rĩu nĩarĩgĩte kunĩka hip joint. Rĩu ngĩigua agĩtarĩria atĩ athire ku dance mwĩrĩ wake anga ũtarĩ warm. Rĩu ngirithi anga nĩekĩte atĩa? Nĩanyitanĩte. Ngana nĩyathirĩte. Rĩu harĩa athire ũrĩa athiaga thĩ rĩ no gũthũka. No kunĩka hau nĩkire kana hakĩgĩa na kĩndũ twĩtaga dislocation. A very good question on our topic today. Yes. Twaria ũhoro wa joint nĩ ĩkoragwo na ngirithi. Na tuga ngirithi nĩ function ya ngirithi nĩgetha joint ĩhote go slide kana kũnyororoka. Ndauga kĩroko-inĩ rĩ ngirithi ĩrĩa kaingĩ ĩkoragwo ĩmatĩte koguo joint ĩrĩa ndĩgũkorwo ĩ flexible. Mũini ũyũ witũ etwo Kanda King agĩthiĩ ku dance rĩ it involves style nyingĩ, you know, no korwo ngirithi ĩrĩa ndĩarekanĩtie. Okay, koguo akĩ-force joint ĩrĩa either kiunĩka kana ĩkĩ-dislocate. Nĩ kunĩka yaunĩkire. So yaunĩka rĩ, so nĩ hagĩire na extra pressure ĩkiuna ihĩndĩ rĩrĩa. So mĩtugo ĩrĩa twĩkaga nĩ ĩcũngagĩrĩria kunĩka kwa mahĩndĩ. Toguo rĩu tũdancaga. Tũngĩ nakĩo gũkorwo nĩ sports gũteng'era, play golf, icio ciothe sports iria ciĩkagwo ikauna mahĩndĩ maitũ. So topic ĩyo nĩyoka na nĩndacokia kĩũria kĩu. So rĩu tũkwaragia ũhoro wa ndariri iria tũngĩkorwo tũkĩigua. Tuga ũhoro wa ruo rwa joint kana kĩrũngo. Tareke njarie ũhoro wa ruo rwa gũturwo nĩ mahĩndĩ. Tondũ rĩu ĩno nĩ different. Gũturwo tarĩ mũndũ nĩokĩraga agĩturagwo nĩ ciero. Kĩroko-inĩ ageria gũthiĩ kana hwaĩ-inĩ ageria gũkoma rĩ ciero nĩ iratura. Either akorwo nĩ ihĩndĩ kana nĩ nyama. Nyama kana iria twĩtaga muscles. Gũturwo kwa ihĩndĩ na nyama nĩ tofauti. Na ndĩraria ũũ nĩgetha andũ mathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ ndakauge tu nĩ gũturwo araturwo. Akahota ku-explain na ndagĩtarĩ nĩ nyama ĩrandura kana nĩ ihĩndĩ rĩratura kana nĩ joint ĩratura. So tuma harĩ gũturwo kwa nyama nĩgetha tũthiĩ kũrĩ ihĩndĩ. Nyama ĩturaga atĩa? Ũiguaga ta gwakana ĩrakana. Burning sensation. Koguo kũigua nĩ ta nyama cia kĩero, nyama cia kũrĩa mĩthirimo-inĩ nĩ ta gwakana irakana. Na ruo rwa ihĩndĩ nĩ ta gũgũtheca rũragũtheca. Nĩ ndageria gũtofautisha hena gũthecwo na hena kũhĩa. So kũhĩa nĩ nyama-inĩ nĩ tondũ nyama nĩcio ikoragwo na iria twĩtaga the nerves. Nerves itikĩhĩtũkĩire kũrĩa nyama-inĩ koguo rĩu tũkaigua burning sensation. Nakuo kwa ihĩndĩ nĩ ta pricking pain, tũraigua nĩ ta tũrathecwo. Rĩu nona mũthikĩrĩria witũ nĩ ahota gũthiĩ kwĩra ndagĩtarĩ nĩ gũthecwo ndĩrathecwo, nĩ kũhĩa ndĩrahĩa kana nĩ irũngo rĩratura. Yes. Wow. Gata no kũgĩa mũtino ũngĩ ithuĩ nĩ ũtaũku kana nĩ information total. Ingiuga nĩ kĩndũ gĩtagwo ignorance. Nĩ kwaga kwenda gũthoma. Reason nĩ kũrĩ St. John's Ambulance, nĩ kũrĩ AMREF na nĩ kũrĩ Red Cross. Those three organizations nĩ iheanaga iria twĩtaga first aid courses. Igakorwo igĩthomithia. But now ithuĩ layman people rĩ tuma macukuru rĩ tũtenagĩrĩra gũthoma computer, gũthoma ũtereba driving, gwĩkĩra ũnduthi rather than doing basic health courses. Koguo mũthĩ no njuge atĩ tuma mathukuru ona ithuĩ ũguo tũrĩ agima reke tũkaran those lessons. Imona nĩ irehagwo makanitha-inĩ ikarehwo thaa 8 after kiugo. Tukiuga nĩ cia andũ aya nĩ cia andũ icio ti important. They are important. Tondũ twakinya nĩ ũhoro wa accidents. You could be driving along Thika Road. Ukore mũndũ nĩ agũthwo. You're the only one wina medical knowledge kana first aid. Nona nĩ ũgũteithia mũndũ ũcio. So ithuothe nĩ tũtuĩke a kwenda gũthomithia. Kana gũthoma. Thank you. Mugongo. Ti mugongo. Now, reke twambe to differentiate rĩrĩ. Mugongo nĩ kĩ? Tondũ rĩu mugongo nĩ mahĩndĩ na nyama iria ciĩ mugongo-inĩ. Koguo Gĩkũyũ. Mugongo nĩ mahĩndĩ marĩa me mugongo-inĩ na nyama iria ikomeire. Oguo mwauga nĩ ndĩrona nĩ mũgũka kũnyona to mũtindaga mũikarĩte thĩ.
So tũngĩtinda tũikarĩte thĩ rĩ na posture ya gũikara thĩ ti njega rĩ ũraikara ũslaidĩte thĩinĩ wa gĩtĩ gĩaku rĩ no ũrĩturwo nĩ mũgongo na twaria ũhoro wa gũturwo nĩ mũgongo ũtwĩtaga wa njikarĩro twĩtaga wa lumbar sacral region nĩguo ũhutagia gĩtĩ rĩrĩa waikara thĩ kana rĩrĩa atumia makuĩte mĩrigo na ciana na maĩ rĩ mũgongo ũrĩa makuagĩra tũngĩikara thĩ for a long period of time tutareka exercise ni turiturwo ni mugongo gitumi niki njugaga mugongo ukoragwo uthondeketwo ta nyororo tuhindi tukoragwo tubangitwo ta guoko gwaku guo ukunjite ciara so tuhindi kahindi gatagati wa kahindi na kahindi tukagia na kindu gitagwo disc disc actaga ta shock absorber ati ono ngigwate nikeri ni hari kindu gikugiririria ndukaunike tuhindi tu riu twaikara thi muno ri mahindi maria ni macokanagirira tumetaga the vertebrae magakomera our disc adjacent to the disc ni iria twitaga the nerves na nerves icio tukiugaga nicio waya iria itwaraga information ati ungikunywo ri kana hutio ni mwaki ri ni ukweheragia ni ukuigua ruo tondu he information yathira thiini wa nerves iria so nerves icio thiini wa mugongo ikoragwo just next to the disc so disc yake hihinyo ni uria muikarite thi muno ri kana uria mukuite mirigo ri ikahihinya nerve kogo kajia guturwo ni mugongo that is one reason another reason yengikorwo igiguturithia mugongo ri ni iria twitaga nyama tuga mugongo wina nyama iria twitaga the muscles muscles ni giga na kindu twitaga muscles tension medically getwo muscle spasms kogo andu mahurwo mbica ni guturwo kwa mugongo ri radiologist ni andikaga haria pain irarehwo ni kindu twita muscle spasms kunyitana kwa nyama iria cia mugongo cinyitanaga niki cikoragwo na kindu twitaga fibrous connective tissue nita mifira kana bladder kugo ne igushukaga so no igushuke ile mo ni gushokana kana inyitane fio ile mo ni kugushuka nerves cito ile ku thini wa nyama icio kugo ni tuguturwo ni mugongo kugo guturwo kwa mugongo ni gukurehwo ni mawira maria turutaga kana meikarire ria tuikaraga tondu disc ni yahutio inaguo gutuigwa tena tension atira afatara do massage good question yes haha ndirario horo wa muscle spasms tugaga nyama ni ikoragwo i flexible koguo no uhote takakada kinyugwa dancer gari ni mahindi make na nyama ciake tondu ni very flexible koguo kugia na tension ni kunyitana a good example ni ta makano ni the shoulder pahagi goini ni tugiaga rimwe kaigwe ciande inyitanite tukagia na kindu gitagwo tension massage yokira tondu the moment wa massage wahihinya nyama iria tugiaga na kindu gitagwo proper blood circulation thakame igacera thiini wa nyama iria tugagia na kindu gitagwo proper oxygenation ya nyama iria cikarekania ruo rugathira koguo kiuria kiu ningi no ndigicokie na atiriri ate tuthiaga thibitari ni undu wa pain rira twina mathina ma arthritis kana guturwo kwa marungo kana mathina maya ma heho treatment yothe ya guturwo ni marungo na nyamari to kunyua dawa tondu andu aitu ni twetikiria ati dawa nicio ire tuteithia muno ni tukoragwo na ingi twitaga the conservative management turia tu involve andu wa massage tuka involve andu wa physiotherapy andu wa occupation therapy nigetha magoka gututeithiriria tukahota kuhonia na kunina ruo totaranywa dawa so treatment ya mathina ma mahindi physiotherapist no ginya ariuka nigetha ateithiririe ruo dagitari kona mundu eka guoko gwake agagukunja 1 2 3 na gutirauneka hatukona andu angi makoragwo me flexible akahura ni mundu urona ni mundu urite wega ta mugikunja uguo ukona ahura wanuite no ni igegeria ni ndiramenya gucino ngiguka mande tucoke turanie weight ni cangagira uhoro wa mahindi gukorwo mena thina tondu ringi mundu niongererwo itu muno na kana ringi he mundu na woria ati we ndagitari watwira muno uhoro wa calcium muno na twira tari mami ni athikiriria arahurira ati kunjuria calcium ici waugari ni iri gutera aciari aitu no uhoro cio wa uritu na nigetha ugicokagia riu yengi ya gutika ati mundu ni agutika very flexible na mwingine tuonaga tithero wa korora nginya guoko kwenyu na maita ta matatu na gwakwa gutinge move haya nyatiriwe na kiuria kiu kia Jeff ati mere ni koragwo yumbitwo tofauti
depending na uria wa onirie mwiri waku kuma teneri andu acio mahotaga gwika 180 no ahote gwe twist, we call them contortionists. Ni kaundu me trainire ne tabla rema dansaga itago barin dance ciana iria itwistaga. If you start doing it kuma uria munini ri mwiri ucio kuraga we very flexible, mahinde maria nyama iria igakorwo very flexible. Koguo ni gwe trainaga gwa train mwiri waku. Koguo andu aria tuikaraga thi muno ri mwiri ucio gutura unyite koguo wa Jeff ni mumagaru biyo. Na riu hau niho guteithiriria andu aria tare makoragwo in the wheelchairs. Mundu wothe wi wheelchair-ini ri ni atigage kuona ati ndangihota gwika exercises tondu watura wikarite thi nyima ciaku ni ikunyitana ikaremwo ni gutuika flexible. Thii kuri kiuria kiu kingi kia weight. It is true, weight ni cungagiriria mathina ma mahindi. Tari wale magiage condition yetagwo osteoarthritis, guturwo kwa maru. Eyo etagwo osteoarthritis. Ne wear and tear. Ati maru mare yari ne marekete ni tondu ni marutithitio wira muingi kana ni maigiriire kilo nyingi. Maru metagwo weight bearing joint. Koguo nimo makoragwo makuite 3/4 of your weight. Oko wina kilo 100, kilo 80 ciothe ikomeire maru. So weight ne contributaga mathina ma maru maria twitaga osteoarthritis. Apart from it gukorwo kirehe thina wa maru kana wa marungo ri weight ni rehaga mathina mangi ta magoro mahigo. So to manage your weight ni kindu kia bata. Kuri andu angi athayu muno ni guthaya aikarire giti mathaa 24 athie toro wakome akuo ni ngari areherwo akone akirwo office areherwo tuindo hau aikaritio hau arauma tari uguo haga uma ndathie uguo athiuruka na giti ati undu uria munene ekaga ri no gwithamba andu acio no Mary Skinner ko matuko-ini mao ma marigiririo. Mary Skinner ne ya all health conditions tondu matirekithia mwiri ucio exercise. Mwiri waku na ni hari difference Jeff ya kuruta wira na gukorwo gika exercise. Exercise ne hari uracerithia mwiri waku gakorwo ki burn calories tondu any exercise you do no ginya urute thithino. Iyo neronania no wa burn kira twitaga calories, excess fats in the body shall create energy koguo nukio wa thithina. So lifestyle ila twitaga sedentary lifestyle ni ukagia mathina mothe, diabetes, hypertension, arthritis cithiaga ikuanite. Ugu mundu na fatara ku move on akono kaundu kanini and it is so easy tukaga thini wa mahindire. Create yourself about 15 to 20 minutes cia gwika exercise. You can be seated na niureka lifting okay, all those ni gukoro igiteithia mahinde ma mundu koda gutugutha handira mnyakana de wethe itungi kimia tuthiete kadrago tembire urere kota gikaga tizi ni ndioka kumuthomithia tizi icio ni gutroga kimia tuthiete re ndaida tondie ndikwenda bara ari na tumia oria ha atiriri nigetha tukapanga icio cia exercise, power exercise na variety tondu ni kuri iria cingikwo imwe tugekaniria igatuikani cia thukia mahinde ni tondu andu ginya mana tuika ni matuika paralyzed. Hihi ringi mundu ni ekwete cuma na njira na muere wa cuma na riu gym ciokire mundu othe ni atuikire gym instructor. Ni kuri andu aria magiro mamekoragwo trained kana no mundu wothe ungithie na ni kuri andu angi metagwo Stingy Men Women Association monaga matiguthie gym magekira haria TV ne mukambia guthie uguo mara moja tene. I think that is much better rather than kwaga kuruta exercise. By the way, I go to the last question here. Na waniria na gikatodo ni ya calcium tugatiriri ni okay mutumia kurumwo ni ha iguru wa kuguru especially heo kana na njira ya CS. Jugaga kugia mwana ri ni mahinde mahingũkaga. And if it was normal birth, it had any complications in it. By 3 weeks, we're going to go no pain at all. Or no corona CSE wake. So Gugane abnormal gukoro ogeturo, nero hoge, todoga how rogogo guitaro hoge, it is not normal. Ruhoge no hotugiaga kiada ire itago hip joint. Hip joint ne tuikaga candidate ya kugera tuitaga osteoarthritis. So jugaga higocio the ruo rwa mahinde, however small it is, tiga gweterera runenehe. Thio wone ndagitari one kana ni arthritis iraikira ira twitaga osteoarthritis eturithagia.
let's go to the last question twari uhoro wa calcium supplements. Nyoka fine gwigirira uhoro wa nyui wa indo ici twitaga supplements because ni kugita kambuni nyingi iroka ikendia supplements we murata wakwa ni ndiraingirire ngakwenderia. Any supplement yagirirwo ni go prescribe ni ndagitari. Because tunyuaga supplement, that was supplement ni kuongerera urongerera kiria wagite. So no ukorwo kinyua calcium supplement na wina calcium munyi ya kuigana thiini wa mwiri. So wamiongerera igathie iguru gukira uria yagirire. Twagia more levels of calcium igatuika a medical condition. A good example, no iguaga ni tuhuraga mbica andu magakorwo na condition cietagwo cia osteophytes. Mahindi magakorwo ni mamerereire mahindi mangi. High levels cia calcium thiini wa mwiri ni irehaga formation of bone growth thiini wa mwiri. So taking calcium kana supplements heo ni ndagitari. Tuturakiro tutwarire aciari na tukero ria njega na tukenderio guku bara. He kwirwo na he muciari ucio kiria wa mutwarira ri mwiri wake nduri kana wina kio. So the word supplement ni kuongerera kiria mwiri utari. So not just taking. Yes. Tukika kimya tuthite